Karen Nyamu nĩarĩkĩtie kũrekereria mĩario ya kũmakania, mĩario ĩrĩa ĩracokire gũkorwo ĩgĩtiga mafans na followers ake ona nginya a Samidoh megegeire na makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩreact to what Karen Nyamu said. Karen Nyamu akĩyumĩria na gũkorwo akĩarĩrĩria kũhikania gwake na Samidoh na gũkorwo agĩtheria ndeto ici ciĩgiĩ kĩhiko kĩao. Many have been assuming atĩ Karen Nyamu na Samidoh nĩ makĩhikanĩtie, na oho Karen Nyamu ekũrĩa mwena wa Nyandarua some few weeks ago nĩakorirwo akĩji-introduce kũrĩ andũ a Nyandarua na agĩkiuga Samidoh nĩwe baba wa ciana ciake, na thutha ũcio ĩgĩkorwo ĩndereti nene mũno, mafans ake magĩkiuga atĩ nĩaji-introduce kũrĩ andũ a Nyandarua eta wife wa Samidoh. No Karen Nyamu thutha wa gũkorwo akĩona ndereti ĩno nĩakorirwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩrespond na gũtheria ndeto ciĩgiĩ kĩhiko gĩake na Samidoh. Karen Nyamu agĩkiuga atĩ gũtirĩ handũ augĩte atĩ nĩahikĩtio nĩ Samidoh. Karen Nyamu akĩyumĩria na personally gũkiuga ke na Samidoh gũtirĩ handũ mahikanĩtie. Karen agĩkiuga ona gũtirĩ handũ ke arĩauga kana akorirwo akiuga ekũrĩa Nyandarua atĩ nĩahikĩtio nĩ Samidoh, aca. Karen saying that gũtirĩ handũ introducire na kuga atĩ she is married to Samidoh, na agakiuga that is the truth of the matter, gũtirĩ handũ ke na Samidoh makĩhikanĩtie. Na Karen Nyamu responded actually to one of her followers ũrĩa akorirwo akĩmwĩra atĩ nasikia hujaoleka na hiyo kujilazimisha yote woi na kujiintroduce kwa watu wa Nyandarua. Na haha niho Karen Nyamu arakorirwo akĩyumĩria na kuga ke gũtirĩ handũ arĩa arũgama na agakiuga atĩ ke na Samidoh nĩ mahikanĩtie. Karen agĩkiuga nilijiintroduce nikasema nimeolewa. My friend, wacha sisi tupendane na tulee watoto. Kitu wale wameolewa wamenishinda nayo ni stress pekee. Karen Nyamu agĩkiuga ke na Samidoh gũtirĩ handũ mahikanĩtie, aca, no o nĩmendanĩte, nĩmendaine na ciana nĩ marakĩrera me hamwe. Karen agĩkiuga yes, they are not married na they may not be married, no ciana ciao nĩ marakĩrera me hamwe na kupendana bado wanapendana, but when it comes to marriage, Karen Nyamu agĩkiuga wega, aca, gũtirĩ handũ o mahikanĩtie na ona gũtirĩ hĩndĩ arĩa akorwo akiuga atĩ ke na Samidoh nĩ mahikanĩtie. Karen Nyamu agĩtheria ndeto ici wega na gũkiuga she has never claimed to be married to Samidoh and vice versa, no o nĩ makĩendanĩte na ciana no marakĩrera me hamwe. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.